Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa nĩ kĩmwe kĩa iria igũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kiambu, itũra rĩa Karũri rĩkĩhutio na njĩra nene. MCA wa Karũri Wainaina Boxer augĩte ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe andũ atatũ nĩmakuĩte kumana na ũnyui wa njohi ngananie. Ta rĩu wiki ĩno tũrathika anake atatũ. Friday ndĩna mathiko, Thursday ndĩna mathiko, ona ũmũthĩ kwĩ mwanake ũrathikwo. Na andũ acio othe twagerekia ikuũ ciao ciothe iraumania na njohi. Aciari makuruhanĩtie ũndũ ũyũ na wongerereku wa namba nene ya irabu cia wendia wa njohi itũra-inĩ rĩrĩ iria marauga nĩ ithararĩtie mĩtũrĩre ya ciana ciao. Ũkĩhĩtũka nduka igĩrĩ ũhĩtũkaga kĩrabu na kũrĩ kũndũ nginya irabu iriganĩtie na ona to irabu iria nene nginya tũrabu tũtũ tũnini twa kwendia njohi ici cia take away nĩ tũingĩhĩte mũno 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 mũno. Ngwĩciria biacara ya njohi gũkũ nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno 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 nginya ona anake ona arĩa matanyuaga makona tarĩ ũndũ mwega. Nĩ kumana na ndeto ĩno gĩkundi kĩmwe kĩa atumia kĩambĩkĩte mũbango wa gũkoraga mbeũ njĩthĩ kũrĩa manyuagĩra njohi na makagĩa na kanya ga kũmarĩria na makarĩanĩra hamwe. Nĩ ũndũ ũcio tũrerana ũmũthĩ tũgũka haha maikaraga twahota kũmeta kũrĩa tũngĩenda gũthiĩ rĩngĩ maremwo nĩ gũka tuona tũmakore nginya harĩa o maikaraga. Gĩtũmi kĩnene kĩa njohi nĩ wagi wa mawĩra na no tũrakĩra thirikari itũ ĩcirie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ona angĩkorwo ta rĩu tondũ ona gũkũ gwitũ gũtiagĩte mĩgũnda ĩikarĩte oro ũguo no tũmahoe mametĩkĩrie maingĩ maheo mĩgũnda ĩyo marĩmage me ĩta project. Ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na gũcũngĩrĩria kũhingwo gwa biacara nyingĩ nĩ ũndũ wa ũici. Mathĩna marĩa maingĩ macũngĩrĩirio nĩ ũhoro ũyũ, anake nĩ matuĩkĩte a kũingĩra ũici-inĩ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aga gĩa kũnyua, oka akora ũigĩte wanĩkĩte kĩratũ gĩaku hau bara-inĩ, okaga ahĩtũkĩte nakĩo. Arĩa manekora mũtondo-inĩ wa ũhũthĩri wa njohi gũkĩra gĩthimi nĩ matarĩirie ũrĩa njohi yathararirie mĩtũrĩre yao, makĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria arĩa marĩ mũtondo-inĩ ũyũ handũ ha kũmathutũkania. Nikikunywa pombe nilikuwa naona ikiwa kitu ya maana sana, lakini baada yangu ya kuwa nikikunywa pombe ikapinduka ikakuwa kama ni mzigo kwa maisha yangu, na kutoka hapo mali yangu yote ikapotea, na hata nikiwa na familia yangu urafiki wangu na familia yangu nikiwa na mtoto na bibi, maisha ilikuwa kando kuliko vile ingekuwa bila pombe. Ihinda-inĩ oro rĩu thirikari nĩ yũrĩtio kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũhĩtana na ndamathia ĩno na gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩyo. Wa mbere thirikari nene kwĩ njohi ikoragwo itarĩ njega ikoragwo ihana poison. Iganda icio nĩ ihingwo ciothe nĩ ihingwo. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.